Kama Muigai Uhuru Kenyatta atasema after the new constitution tumeiunda, na aseme ndugu Kalonzo mimi nataka kuendelea mbele, nitamwambia nitakusupport. Mĩario no ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩyo ĩronekana kuongerera ũrugarĩ harĩ ndereti ya kana president na governor mabatie nĩ gũtungatĩra mũingĩ mategũkĩria mĩaka 10 wabici-inĩ kana marekererio gwathana ihinda rĩrĩa rĩothe mangĩhota, atongoria matiganĩte rĩu makĩheana meciria mao. We do not support at all any proposal to remove presidential term limits. Gacĩra karĩa maratindĩkĩrĩria Uhuru arũgame rĩngĩ marenda kũmũthũkĩria rĩtwa rĩrĩa tũkoretwo agĩthondeka mĩaka ĩyo yothe. Gĩcunjĩ kĩa 142 gĩa gatiba ya bũrũri gĩtarĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũikarĩra gĩtĩ gĩa president kwa makĩria ma matĩna merĩ o itĩna rĩgĩtarĩrwo mĩaka 5. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 180 nĩ gĩtarĩirie atĩ governor abatiĩ gũikarĩra gĩtĩ kahinda gatakĩrĩte mĩaka 10, na rĩu mũingĩ ũkĩonekana gwĩtĩkanĩria na ũrĩa gatiba yugĩte. Ona akati miaka 10 ire akehera onge nake aoka nake tukona uria gwika. Wachi wananchi wenyewe decide. Vile iko 2 terms, as for me it's good. Kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ndereti-inĩ no nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtindĩkĩrĩria rĩendekithia rĩrĩ, na kana hihi governor arĩa maikarĩire gĩtĩ gwa itĩna rĩa kerĩ marĩ na guoko ũhoro-inĩ ũyũ, na ningĩ demokrasi ya bũrũri ĩrũgamĩire ha kũngĩkinya rĩciria rĩrĩ nĩ rĩaiyũkio. Andũ arĩa mangĩenda terms ici citikae kweherio rĩ, maumĩte harĩa twarĩ bũrũri-inĩ atĩ kwĩ mũndũ wathanire bũrũri ũyũ na ndendaga kwehera gĩtĩ-inĩ, na magavana no makorwo mena wara marakungia nĩguo Uhuru aehererio term limits na mehererio matũũre itĩ-inĩ. Amwe a magavana makoretwo makĩgwetwo atĩ nĩ matungatĩire mũingĩ na njĩra ya igwete, na gũkĩrĩ ũguo angĩkorwo rĩciria rĩrĩ nĩ rĩkaiyũkio mogarũrũku-inĩ ma gatiba, mweke wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti icio gũthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ gavana acio ũgakundera. Mũndũ okorwo nĩarutĩte wĩra mwega rĩ, ona ndarabatara gwĩtigĩra kũinũka. Mũndũ ũtarutĩte wĩra wake rĩ, no ũngĩenda kuga he kaũndũ atarĩkĩtie. Mĩaka 10 mũndũ ũtarĩkĩtie ũrĩa ekaga mĩaka ahetwo 10 rĩ, ndakarĩkia. Ĩno nĩ ndereti ĩrehete ngũrani ya kĩmeciria gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria matiganĩte, na kũngĩkinya atĩ itua rĩu nĩ rĩgũkinyanĩrio atĩ atongoria maheo kanya ga gũthiĩ na mbere na ũtongoria makĩria ma mĩaka 10, gũkagĩa na kĩũria kĩgiĩ ũrĩa wĩigĩrĩrĩki wao ũrĩhotaga kũigĩrĩrwo gabiro-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.